Wabici-inĩ cia commissioner wa kaunti ya Nakuru hĩndĩ ya kũhingũra container ĩno nĩguo abitha ũyũ wa ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ aginĩrĩire ciĩgiĩ gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa kĩratũngirio mũrutwo ũmwe thukuru-inĩ wa imwana wa Shinners. We've been given assurance by our security teams, our investigative arm, that they have done adequate check. They have apprehended the person who is suspected to have been the one who caused the harm and fatally injured the other student. And we would want to leave it at that. We want to leave it to the security teams to proceed from the point that they have reached. Agituma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ andũ a family arata arutwo na arimũ Kipsang augĩte arutwo atatũ arĩa marambĩte gũikio ngono rĩu mekũhũthĩka marĩ aira thirikari igũrũ rĩa mũrutwo ũmwe ũrĩa umĩte bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro na ũrĩa ũretharĩte nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno ũrĩa onake ũrĩkĩtie gũikio ngono. All is being handled by our investigative team and the investigative systems, and therefore it will go to the next level where it will be dealt in a way that it must be dealt. The students who are involved in those fracas, that was on Saturday night, there were 3 boys, and the one that did the stabbing, all of them have been arrested. Kũringana na commissioner wa kaunti ya Nakuru nĩwe Ford Kibara augĩte gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩa mbere kwandĩkithio kaunti-inĩ ya Nakuru ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩgeranio gũkũ agĩthingata mathukuru kũigĩrĩrĩka na njĩra nene. The principals and the teachers, we have a responsibility to make sure that our students do not come with weapons in our schools. The information that I was given last night is that the fellow has been arrested. As to the details of where he was arrested, which court he will be delivered to, that will be dealt with our brothers and sisters in the security sector and the criminal justice system. Kũringana na Beli augĩte rĩu arutwo aya nĩ matanyĩtwo kũrangithio mbaũ-inĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ thutha wa kũrĩkia igeranio cia ũmũthĩ iria marekĩra thero-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũrutwo ũrĩa ũroragirwo nĩ gĩakinyĩrwo. This morning the candidate will do their exam from wherever they are, and thereafter we shall conclude the process, but I leave it to our security and the criminal system to deal with that particular situation, and I'm sure they will be taken to court in the course of time, maybe even as early as today, so that these issues are dealt with. However much we've arrested them, we also make sure that they do their exams also as the legal system takes its place. But ona kuo cukuru-inĩ icio wa Shinners arutwo arĩa angĩ no marathiĩ na mbere na igeranio ciao ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.